Reure. Otongale muno wake mondoli tondu tonga naguo ni mithemba mingi yes guotonga wagima wa mwiri guotonga wa gwitikirwo nginya ni mbia guotonga wa gwitikirwo ni uhiu yes no tonga naguo thiini wa muciiri gutie mundu utangigerera yes no ukena anybody no ukore we wita muciari ni wateseka muno no muruo kana mwarigu nake ni acoka ambarario muno ni Yehova na arahuke kiundu gikagegia andu othe na we akuhingurira failo cia wanga ago promote gucenjerio maundu ona we ikara we wima taru ndonire mwecimu we gwetwo toto nyumba ratemaniria ciari yake nyumba mukoiko nyonire social media muthene that is very commendable yes muno no mwakabe choke Jerusalem warahure kundu kuriku warahure mucie yes nigu toke guti handu tageraga no ugere hari muthuri mwene mucie ugere hari mutimia yes kana ukigerere ciana riu kwa ino kogo Gwandaru utoka nwambite kurugama pose for a very long time ne bia ni go posaga na ikugucagiria hard break waja heo ndungidino nacio cikuthongere kidogo yes bia ni iremeti guoyo thiage tokigwa ncio hard break ukario na ni ugwati munene ciringi kugucairia hard break ni ugwati munene muno to neo ngaya rokio hard break kana guthame yes ndona kaparu utari wa migia uthi ugite kahora gukira umigie iguthame hau ti hega na ciringi ndayo ko kametua yanga ona kwe muini wa initero I think in that line ona kwe tawo ciringi yanga yes ciringi ya mugoma ngira muhuko no gwikatia no guciarana riu kwa Gwandaru ino kori ni ari tuindo tenu ni atemanitie gaburoti hau in the local place mungetho wako wao ati town ici ciko cie igwite no na town iria buroti yakwa haha ri guku ngi ni gukonyeki yo ni shopping center town ni twaheanie description ya town yes town ni ndiri kindu ito ati that video hagirwo ng'ombe there's a weed that looks like a small tree indo ndacio no gikora tagu na hagirwo ng'ombe no na ng'ombe ndegwa ndingikamunya town no gikora magutu town yes that's just a local outpost yo ne shopping center on the shopping center it's like a community center riu Gwandaru ni agakite tu nyumba we azwana mahiga twa gikomio na twekio dirisa cia mbau kaya kiteri ditene ona ngiti akiri ya mbau ya mbau dirisa cia mbau iria buroti cia kirago dirisa cia mbau ni tene ya cia kuguthwo sendi na veini kindu kiari kiega hindi yo no konji ciari ho ciahenagia na ititiga kuhenia na citiagiaga cia turaciria mbawe ever shine waje yakirwo maguta macere hani you know kindu kiria gitaricaga citiate ya gloss ona murango ucio wa butha ri no yatiga yes riu Gwandaru buroti ciake ri because it was not a very bright investment idea ri cikiaga riu nginya clientele tondu acigura ria mbere ri aciragia ciringi 70 mweri ni tene ni akite tene then the local economy died yes kiaga andu na thoko igithamio ni bara makiagararwo ni rami rami ikiringa ki muri mori ongi
Ira mina onde thamagia maendeleo itura. Ndoro na kabati tero kabati tene ari mbere ya Keno na kuraihu muno. Kabati. Yes. Keno gicoke giuka. Githengerio wondo ndo wa TMM. Riu ngai ici igira kabati thia gicagi. Cia Express ri. Cia Express cia Eta ondo intercount extra count ri na cia destinations ri cia Meru nako itigira kabati no tere ni cia gera. Yes. Riu kwa Gwandaru ri nyumba cia Keno cia kinya handu ri ona ni arara kuo nigetha riu you know display kuhura set andu mona nyumba cia na ki ye bise Nani kale jamu no muka aoka akiria jiko hauja andu mona gatogori no moke kuria ke kuria kindu. You see if a town does not have people visiting that town ni highly likely ni ukuona ko borito andu me kwao akiria kuhatua boarding and lodging kia kweja akirema so nuona riu ukiga lodging local shopping center na uthie mundu utakuwi no ukomiuka riu no wiyandikire hwaini warikia mawira muciri ukaumiraga hau ukahingura mirango hakoneka ta hekagwo undu na akia karendi Choko wiganire ireti iria cia tene cia thonda cia mbao. Yes. Kwaja kwe mundu aigite mukawa. Uri atigire waru kundu kuu ni cia merire. Rumu-ini mwe ciumagira nginya ndirica ni ya mbao. Ndu nimona waru cio makite. No, they killed the little man. Reure nikurakiara ukire kuhitukia riu Mrs Gwandaru Mrs Gwandaru ni mari gikundi kiao marandikirwo proposal njega muno kuri NGO na NGO rauga ni kuma sponsor with the community project and of course NGOs do not give people little money NGO itimune ya ngiri 5 ni bia hore ru magiona mwena akina mitaratara they entrust you with their money because they struggle to actually expand go NGO siroaga na beca spend so they can be accountable. Maraki na gikundi kia project ya guthondeka kindu gitwo clips cia mianga yes cia waru na cia nduma na cia marigu yes na maraki gane mekuma finance ginya equipment methe handu magi set up the plant well the worry Mrs Gwandaru ri araki andu athuthire tugietha kundu ri o haria haku ri haria haitu na muthe na ndikumurihia goro ri mutioke tuige indo icio hau na ni ngomba mbeca cia bacio kana ndu payment tukomba tucenjie ke ginya security mbeca ri agiuka wacio ici tugweheria mbao o ya beru weherio mirango na ndirica cia mbao kiro cia keriu cia cuma hakuo ginya rangi mweru ni athondekwo ginya drainage na cioro cirathondekwo ginya cia riu flash na kurenjwo ginya biodigester na hau thutha na machine iroka ni kwage riri mweru ni kwarauka mucokia wa riri ni oka kwa Gwandaru ri tawa ni weka atia ni wa mudio ni kwa utio Swiss and the NGO was very serious maramatambire ginya thitima ikenge 10 ni mekuithirio ginya mwaki 10 poles away yes ine gukugia riri ikenge 10 ti andu ani tondu gicagi thitima nacio ni ire ihanagiriria ikenge ikenge 10 ri thitima yo ni tambite hanene ni tambite iruke gwite ku kwa Gwandaru manajia wira riu ni kwa outsource waru na nduma na marigu yes riu ni kurakirihagwo mbia no ara Gwandaru atarake na ri mbeca ici cirokairite direct account ni ya muka cia nyumba yes nyauga ne kumwa Victor mathaka tondu niwe wandikitwo ballot ya kiea niwe wi maratathi-ini yes kopi ya kibande ria hau ni anonyendie kundu guku akerwo no mwaka ubatara kindu gitagwo spouse consent
Ne thiko ici weko hikia mundu ngiendia kindu. No, you can't. You cannot. Ona ko agoria we woike. You cannot sell it alone. Kwanja we mundu rume. Kwanja asset ya muthemba wa mugunda. You cannot. No nginya ko na spousal consent. Yes. Riu ni kara hethi na muno tondu karaha kuona micuba na o wiki. Ya njohi. Kwanja ni karakaru muno tondu ri atimia mararugamirira riu kiganda giki giki NGO sponsor ni arathiite kumoria wira maramwira matiandika andu akuru. Na ndo aradinodi wao. Mbeca akĩingĩra kwa Mrs Gwandaru na ndaramoima no rĩu ndangĩreka cianangĩke ũrĩa cianangirwo rĩrĩa Gwandaru arĩ riri-inĩ. She has experience of how he's squandered. Arauga ndangĩcokia kara harĩa arũmĩirwo. Hana na nĩ society yothe na itũra na mũhĩrĩga they are behind Mrs Gwandaru. Yes. Makauga acha ndakarekererio mbeca. Gwandaru endirie nginya ciane nacio Thika Makongo. Mundu wana nyau nĩ nyau nĩ mũrũthi ũkahorerio ahoreretio nĩ kwagi wake wa mbeca. Mundu ũyũ ũngĩcoka ũmũrekererie mbia aruta andũ angĩthi gũcianangĩra iciũrũ. Icio ingĩ acirĩrĩire kambi Moi ciarema gũthira agĩthiĩ Baringo mbagureti arĩ na bamĩrĩ acokire kũrĩkĩrĩria yata. Ũguo nĩ ciringi mũngĩraũndĩte. Angĩraũndĩtwo nĩ wagi ona arĩa mamwe marauga atĩ ndĩmũtuĩ Gwandaru inyuĩ kata oreragio nĩ ikombe arona cia mũcuba. Mararuga makiripu cigwakwa na ndirĩ kĩndũ nyonaga nĩ ndathirwo nĩ aka. Ndathirwo nĩ aka na ihĩ ciake. Ndona ihĩ ciake nĩ ũguo mũthee ndakageria kũneo. No ndagatuo trust. Ndathirwo nĩ aka na ihĩ. Ndakĩrĩkia ta mũkũri ndũrĩa. Oh, that's very bitter. Ũtendete vetinary. Vetinary wa gũkũ. Andũ maninĩire mĩciĩ. Nĩ ũndũ ũcio Raigua thĩ yake mũbira waigwo kĩharo rĩu au nĩ atore mũniũrũ Gwandaru karanyua karuma no ũguo rĩera-inĩ karuma no one in particular o akalamenti he is bitter. rĩu au nĩ atore aka ciringi 10 Gwandaru arerorera nyũmba gwake gũgĩthĩĩrwo clips. Arona orori oka ĩgakua mũrigo ndaretĩkia atĩ nĩ mburoti yake ya gũithirio nginya thitima. Yes. Rĩu arauga ndarandingira mba gwake nyũmba. Kwĩna internal grabbing. Yes. It is a hostile takeover. Na katero nĩ mũka na ihĩ ciake. Yes. Rĩu au nĩ atũre gũtingĩtuĩka 10 nĩcio cigũtũma support opposition. Rĩu au nĩ atũre mũniũrũ vetinary wa gũkũ. Akenda na vote ho.